twainithio rwimbo ruu ithuothe niturugamei please. Mucai twainithie rwimbo ruu nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Mucai Mundu muthingu uyoirwo ni urugama agicemania na gikuo netigagira mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuo gĩkĩo nagwo nĩ andũ a thĩ yothe kiugo kia Ngai no ni wega umenye ati ndurire ni ciumburirwo itige gwika atia kumaka ni gikuo mwathani witu ni akiri atia ni akihotire gikuo no riu kireya bararia Bwana asifiwe sana no ni kihote tondu na makuite methiini wa mwathani no mageka atia no makariuka ritwa rĩa Jehova rogoco nyimbo icia gikurino iri cama camongi utangimenya ni camo hana atia ritwa rĩa Jehova rogoco mwitikire gwa kahinda gaka ndehe muhunjia na niguinaga ari wega kurikogonize mutumia wakwa nitukire nake na mundu gwitwa oguo tu amen Bwana asifiwe sana riu twitikire muhunjia etikire guka muhunjia witu ni Bishop Johana Bishop Johana ahutagia kanitha kuria gwitagwo na Ikuru na ni muhunjia oe kuhunjia ciugo na njira nguhi tondu ndangieterera akihunjie ginya kihe kiria gikaite dirisha giki atia kikwe andu hakigwe ri gicunga kigwe ri Bwana asifiwe itikaba goe kubehia handu hakigwe ndikiuga kiriukie ri Rekai muthuri atwecigo cia Ngai na kanini na Ngai na ukorwo ari mwega Bishop Johana. Joera guko gwaku wega ungethie wega mangeithie wega. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Koguo mwaigua njĩtagwo Johana Mwangi wa Kamau kuma Naikuru. Nĩ nyendete Jesu nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Nĩ ngwĩtĩkĩria mũtumia wakwa oke nĩ tũrokire nake mũrata wakwa. Iyo mũtigatindĩrĩre njenje yoigire. Nĩ ngwĩyũmia na njĩra ĩyo. Ũkagiga atũrakaria njenje. Ni Jesu arogocwo na nĩ nguĩte nĩ ngũmũcokeria ngatho rũmagĩrĩre harĩ we Mwathani arogocwo ngeithia ũguo Mwathani arogocwo marĩtwa makwa nĩ Tabitha wa Johana ndĩ mũhonoki nĩngeneire Ngai nĩ gũkorwo igongona-inĩ rĩrĩ wa Kenya nĩ ndĩmũĩ kuma ihinda iraya nĩguo andũ arĩa twakorire Nairobi na ona maitũ nĩ tũcemanĩtie. Koguo na nĩ ndĩraigua thire mũno ingĩaga gũkorwo igongona-inĩ rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra no ũmwe tu atĩ matukũ maitũ nĩ mathiraga na mama maitũ nĩ gũthira marathirire. Mwathani Jesu aromũrathima. Thank you sir. Ũtikũmũhorera rũĩ. Daniel nĩ tũkire nĩ gũkwenda na mũtumia waku na family yaku. Na ndĩ mũhunjia waku ndĩ mũrata waku. Njũkĩte na arata aku othe. Ngagĩũka na Eli oya guoko gwaku ũguo na ithe wa Nyaga na Gathamba. Ndigũgũkĩria hau nĩ wakĩona tũtiũkĩte na itherũ na ngagĩũka na mũtungatĩri Johana. Nĩ gũkwenda. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ ũtungatĩte maitũ mũno. Niĩ ndikũhũthia gũkwĩrwo mami nĩ akuire 2015 na nĩ njũĩ ũrĩa mũndũ aiguaga na ona ngĩhũraga njenje hau aria he kiugo aria kĩa bata mũno gũcakaĩra mami gũtithiraga na nĩ ngwenda gũkwĩra cakaya tondũ nĩ ihinda rĩaku ũcoke tũthiĩ wĩra o gĩcakayaga. Bwana asifiwe sana. Njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Mami akuire 2015 tũgĩtigĩrwo baba na ndari ũguo tondũ onawe nĩ ndona noguo gwathiĩ. Mami nĩ ega mũno tondũ mangĩtigwo gũtirĩ kũndũ atangĩrara. Eciria gũka kũrara gwakwa, eciria kũrara kwa my brother o kũrĩa eciria. No athuri aya tiguo. Matihotaga gũthiĩ mũno. Ũguo kuhĩrĩria mũthemu na njũĩ no ũhote. Ngai nĩ akũhete grace ĩyo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Bwana asifiwe. Macaka makwa ndamba gũkinyia hau nĩgetha hunjie kiugo kĩa Ngai. Ndakira ũguo ngerie kwendete. Raini no iraikũrũka na ngwenda kuga o ũndũ ũmwe tu gũthoma ibuku rĩa Ngai. Johana nĩ ũgũthomera okorwo wĩna Bible. Kiugo gĩ thĩinĩ wa Johana 5 ũrutie mũhari wa 24. Actually thoma o mũhari ũcio wa 24. Amen. Johana 5 mraini wa thoma mũhari wa 24. Johana 5 mraini wa 24 kuga atĩrĩ, ndamwĩra atĩrĩ o mama, mũndũ ũiguĩte uge wakwa na agetĩkia ũrĩa wandekirie ena muoyo wa tene na tene, na ti wa gũcirithio, nĩ arĩkĩtie kuma gĩkuũ-inĩ agatonya muoyo-inĩ. Kinya hau. Mwathani arogocwo. Ngai ngeithia ũguo nĩ tondũ wa Jesu. Jesu nĩwe waririe ciugo ici atĩ ũrĩa mũmenyete, ũrĩa magĩte ngwatanĩro nake, ũrĩa ũtonyete thĩinĩ wake, ti muoyo akagĩa, tondũ nĩ twĩtĩkagia wĩtĩki wa gũtĩrĩria. Nĩ tũgathiĩ kwa Ngai, nĩ tũkaheo muoyo, nĩ tũkamuona
no niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ kũgerera gwĩ kiugo kĩa Ngai maitũ tondũ nĩ njũĩ nĩ aroyaine na Mwathani ararĩ na muoyo wa tene na tene. Haleluya. Ti kũheo ekũheo ararĩ naguo twĩ gũkũ thĩ angorwo tũrĩ na Jesu angorwo twamũkĩrĩte roho wake angorwo tũrĩ ngwatanĩro nake ndũrĩ muoyo wa tene na tene na ndũkaheo wakua twamũkagĩra twĩ gũkũ. Mwathani arogocwo. Rĩu arĩa moyaine na Mwathani Danieli matimakaga tondũ rwĩmbo nĩ rwatwĩra ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmaka tondũ Jesu mũrũ wa Ngai nĩ atoretie gĩkuũ na hinya wake. Mwathani arogocwo. Na arĩa mamwamũkĩrĩte mena muoyo nĩ mamũkĩrĩte mĩhũmũ yake na to ũguo tu harĩ ũndũ ũngĩ mwega mũno na no ũcio noguo tũigĩirwo ithuothe na nĩ ngũkena mũno mũno nĩ tondũ wa maitũ to ithuĩ nĩ twĩtĩkagia ũira wa andũ arĩa tũtwaranaga nao. Bwana asifiwe sana. Taina kĩbungo nani kũu ndũkarwara mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ kũu ndũkarwara mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ nĩ warĩo barĩa romenya ndũgakũra akinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Korinitho aririe ciugo ici Korintho wa kerĩ 2:5 atĩ ithuĩ nĩ tũĩ hema ĩno tũtũraga thĩinĩ wayo ĩngĩtharũrio twĩna gĩtũũro kĩngĩ gĩtakĩtwo na moko ma andũ. Gĩtũũro kĩu nĩ mwĩrĩ ũtagacoka kũrwara ũtagacoka gũkua. Bwana asifiwe sana. Na Johana 15 Jesu akĩaria atĩ kwa hawa kwĩna itũũro nĩ tũigĩirwo itũũro nĩ tũigĩirwo cikaro mĩĩrĩ ĩtagacoka kũrwara JJ mĩĩrĩ ĩtagacoka gũkũra mĩĩrĩ. Haleluya. Wĩtĩkio ti gwathĩkĩra maũndũ na ti gwathĩkĩra irĩra nĩ gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩ muoyo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩriũkanagia. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa ũmwĩtĩkĩtie ena muoyo nĩ arĩkĩtie kũrutwo. He has been translated from death to life. Ithuĩ tũtiaragia matũhũhũ tũtoĩ. Ithuĩ tũtihĩngĩcaga andũ na irĩra na maũndũ na nduma. Ithuĩ twaragia ũhoro wa muoyo. Ririkana mũthenya ũrĩa wetĩirwo muoyo ti wetĩirwo maũndũ ti wetĩirwo kĩremba kana nguo wetĩirwo muoyo. Ĩra ũcio ũngĩ muoyo kuma arĩa Adamu ehĩirie kĩrĩa mũndũ atunyirwo nĩ muoyo na nĩguo Jesu acokia kũgerera gwĩ gĩkuũ gĩake. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie ithuĩ nĩ tũĩ. Johana mũkũrũ akĩnagia mũno arĩtie akoiga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tweyoneire na tũkĩhambata kũhutahutia. Haleluya. No mo tũkũmũhe. Jesu ti ng'ano. Akorwo mũtumia gĩthima-inĩ kĩa Jakobu mũtumia mwĩhokeku mũno wa gĩthomo kĩa Jakobu na kĩrĩma kĩa Gerizim Mũsamaria mwega mũno mwĩtĩkia ũrangĩrĩte gĩthima kĩa Jakobu wega wĩtĩkio. Haleluya. Jesu akĩgera hau tongoro iria ciramũmatha ona itarĩ na ũngĩ nĩ acigucagia. Gũtirĩ ũngĩ oka kũrĩ ithe witũ atagucĩrĩrio nĩ ithe witũ. Haleluya. Bwana asifiwe. I thank God. Ithuĩ tirĩra na ng'ano nĩ muoyo. Agĩkora mũtumia kĩmũra mũtumia ahe maĩ. Mũtumia na ũndini wake arĩ mwega mũno nĩ arangĩrĩte Ngai ũrĩa aheirwo nĩ Jakobu akĩmwĩra rĩu na nĩ ũĩ kuma tene tũtingĩgĩthomithania tũtingĩkĩnyuithania maĩ
kayuguki we na we mwithirairi na nie ndi mukuriro na ndi wa Kristo we tutwakimithania ngithio na we nduri mwira wa maundu mariku Jesu akimwira ndina mai na mutumia uyu maria ngikuhe ndungicoka kwi Jacob ndungikuga kirira kiu nditirona gikurituire muno haleluya akimwira ndina mai heanaga ndukihe ona ndirona ndakorora uguo nduri na witikio roneka giku kindu kiria utahagia mai nakio Bwana asifiwe akimwira niĩ tena mai ngĩkũhe akimwira mai macio Jesu nĩ mwega mũno Jesu wathiĩ harĩ we ataicetaga ngoro yaku maũndũ marĩa ũtangĩra Jacob maũndũ marĩa ũtangĩra Bishop maũndũ marĩa ũtangĩra ũrĩa hakũwitĩire akamanĩka akimwira no ngũhe mai kamũthuri waku ndirĩ ona ko wä roho-inä none akimwä ra wä wama må no må tumia ndä gå kwenda må no ndä gå kwenda tondå wanagia nacio ona wä wa Jacobu haleluya ona wä kå rä å ona wä na kä kiro ndwanaigana atano nona rä wä nake rä u rä ti waku Jacob utari ajira ati kawe monathi na nigatho menya mutumia ucio ari mwitikia na ndari itharu akimwira ni njoi mathani ma githomo gia gwitu twarirwo ithu tuhoyagira irima-ini iriko twarirwo tuhoyagira irima-ini ici na twitigagira Ngai na tumuhoreke na tumwetagirire akawe maundu maria watira kawe munabii akimwira ndakwira atirire mutumia uyu kwi hindu ira kona ni nginyu riu turaria nawe riu tukahoera kwa Jacob ringi kuri uhinga muingi andu maturaga mamukanite na mauru ona makigocaga Ngai ona magiakaga ciũngano haleluya akimwira kuma ũmũthĩ ũrĩhoyaga Ngai nama na roho my God haleluya arĩa mamwĩhokete nĩ marĩkĩtie kũrutwo gĩkuũ-inĩ makarutwo gĩkuũ-inĩ na hinya wakĩo na hinya wa gĩkuũ nĩ mehia the sting of death. Hallelujah. Kimwira leo. Diohoro. Ndamukani ni horo athuri na ndatenderirie ndeto icio. Tũgũtitagira tondu tũrĩ roho. Na ti Jesu mwacemanirie nake. Rĩu no mwaga kũririkanagia tiga maũndũ. Na Jesu. Ĩno cio kĩ Jesu. My God, Jesu. Atũrutaga gĩkuũ-inĩ. My God. Ikumuthomera Johana 7. Tondu reke ngwire. Jacob ni atitikithĩtie andũ maũndũ maingĩ mũno. Jesu aiguire gwĩ gĩathĩ gĩa ithũnũ kĩrathio. Johana 7. Gĩathĩ gĩa ithũnũ Ayahudi matũra maririkanaga mbũrũrũ cia werũ. Magĩgakinya Kanani. Andũ magĩgakinya kĩhurũko-inĩ nĩmorũraga. Kũmakaga ithũnũ. Nyũmba cia mahuti ikagitwo ũguo. Makinya Kanani. Makĩrwo matũra maririkanaga. Ũrĩa Ngai atũrĩte amarorete akamahe nguo akamarora. Na rĩu nĩmagĩa na Kanani nĩmagĩa na kĩhurũko. Ngai akĩmera matũra. Rĩu ũrĩa gĩathĩ kĩu no gĩatũire. Haleluya. No matũrĩte gĩathĩ no matirĩ na kĩhurũko. Mũtugo tũrĩ Ngai na mũtugo nĩ mũkuo. Tũkwenda Jesu ũrarĩria ngoro citũ. Hallelujah. Haria Jesu brother jake mwira atiri tondu renda mwionanio ri tugithigia thi na mundu renda kumenya kagithia kuri andu mari mera hinda ria kwatikinyi
agĩeterera gĩathĩ kĩambĩrĩrie magĩthi magĩthĩnja makĩririkanaga mĩaka 40 ya werũ makĩria haretwo atĩrĩrĩ agĩthi na hitho agĩthi agĩikara harĩa thutha makĩria Johana 7:37 yugaga atĩrĩrĩ na mũico mũthenya wa mũico thikũ ya 7 Jesu akĩarahũka akiuga athuri na atumia mũndũ ũhũtiĩ-rĩ nĩokĩarĩ na mũndũ ũnyotiĩ-rĩ igua ndũrĩke-rĩ tũrutirie kũrĩa mandĩ rĩu ona nĩ hĩndĩ angĩtũhe irio rĩu nĩ hĩndĩ arona gũtũhe irio akiuga ũrĩa ũnyotiĩ listen here na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia oigire atĩrĩrĩ ũrĩa ũndĩte niĩ ũcio ũngĩ kũrĩa Jesu ũrĩa ũndĩte niĩ nda-inĩ ciake kũriumaga njũĩ ti gĩthima ti ndemu njũĩ the river of life riumaga thĩinĩ wake tũria mũtugo na kũrĩa cia thĩ na irĩko na rĩũmĩrĩria tarora one nginya gĩtonga nginya mũthĩni na ciana no tũgũga maratũgũga ugai 1 term kana muge 2 term kana muge 3 term kana muge no term no Jesu ara ngoro-inĩ mũkũrũra wahenirio na Biblia Jesu nĩ mwega hinga ciothe irimo ici mwahenagio kamũtoĩ Jesu wega rĩu atĩ mũmake rĩu atĩ mũmake Ngai inyuĩ na irimo iria igeragwo atĩrĩrĩ mbeca ici twahoera igathiĩ ikũhũrwo maita maya merĩ irimo igeragwo hingai maitho kĩhingũria-rĩ mũhoyanĩri na mbia-rĩ atĩ menya Jesu wega gĩkĩ kĩrĩro no kĩninwo nĩ Jesu tondũ Jesu thĩinĩ wa mũndũ ndangĩheneka no rĩu tondũ nĩ Jesu wa Jakobu gĩthima kĩa Jakobu irĩra ng'ano Ngai witũ Ngai wa apostol witũ Ngai wa aga ngoro-inĩ yaku tiga kũmũrũrĩra tondũ Ngai athurire ikarage ngoro-inĩ ciatũ ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmaka gĩkuũ mwathani witũ nĩakĩhotire na ũhoro wothe ũtarehaga muoyo ta irĩra na watho wa Ayahudi watũrĩtie andũ na mĩrigo ĩno ibuku rĩa watho rĩtingĩoekire Maathani mambĩrĩirie 10 no Jesu agĩũka watho ndũngĩoekire tondũ andũ ndũkanerirĩria-rĩ akerwo ũtanakinya kwĩrirĩria-rĩ ndũĩ nĩ andũ marawũiga ũthiaga ũinamĩrĩire ũguo ndũkanainamũke ta naite ango ya naite rĩu hakuhĩ ũkĩambĩrĩria rũgendo ũigagĩrĩrwo rura nĩgetha kuoneke tini nĩgiĩte andũ mũno na ngũcokeria Jesu ngatho tondũ nĩonire gĩturo thĩinĩ witũ atukanagia twĩ toro atukanagia tũgĩthiĩ na mbere atukanagia nginya wĩ wiki haleluya na mũkwenderio tĩri na mwenderio kĩrĩa gĩothe kĩendagio nĩ kwaga Jesu ngoro-inĩ Mwathani Jesu arogocwo tũgĩcokia mwĩrĩ ũrĩa tĩri-inĩ amũkĩra muoyo ũrĩa ũtagathira eheria irĩra na maheni mũtumia ũyũ atũire oĩkaine ta wa Jakobu ona nĩ aroiga wewe mũnene kwĩ Jakobu rĩu nĩ gĩthomo gĩkĩ ũrĩa tũkĩambĩte na ruo mwena ũ ũgĩkua
Jesu ameigu mwathani Jesu arogocwo aga ngoro-inĩ tiga kũmũrũrĩra na gũtirĩ gĩtĩo kĩa mũndũ. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, o ũrĩa nyamũ ikuaga ũguo noguo andũ makuaga, ona angĩtwo governor, ona angĩtwo president. Waganu nĩ waganu, ona wĩna cũkũra, ona wĩna president. Ũici nĩ ũici, nĩ mũraigua? Ũici nĩ ũici, ona wĩna governor. Good morning ladies and gentlemen, tukaga ngũkũ. Ona protocol observed tukaga ng'ombe. Nyaga gũthina gũkũ mahuti-inĩ atĩ tondũ nĩ ngabana. Waganu nĩ waganu, ona wĩna ũ. He Jesu noho hena kĩhurũko. Ngai wa mũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Reka tũcokie tu. Abai mwathĩkĩre macio ndamwĩra. Ngai tũhũrĩre mũtungatĩri witũ wega, Ngai tũrũgamĩra igũrũ tafadhalini. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ mwĩtĩkĩre ndamwĩra. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Harĩ kĩngĩkua rĩu kĩngĩkorwo gĩkuĩte. No gĩkorirwo gĩgũkuĩte mbere gĩtaneka atĩ gĩtanoka. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Thank you mũno Bishop Johana. Nĩtũkwenda rĩu atungatĩri ta acio. Na nĩ thank you mũno athuri na Bishop. Nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkahunjagia mwĩho. Amen. Tondũ rĩu mũndũ ũcio nĩaranjia gũtondoira. Amen. Na rĩu atanyita